Rĩrĩa wekinyia thikimu-inĩ ya mũcere ya mwena wa Mwea, kĩrĩa ũrakorana nakĩo nĩ itutu cia magana maingĩ ma nyoni mũthemba wa kuelea kuelea, iria rĩu ituĩkĩte thĩna ũtarathira kũrĩ arĩmi a mũcere mwena ũyũ. Kũngĩthiĩ ũguo kũrathiĩ ũguo nyoni iroka, no twage kũgetha kĩndũ kana wone mũcere ũcio ũgwĩte ona makĩria ma nuthu nĩ ũndũ wa nyoni. Na nyoni ici iroka mathaa ma kĩroko tene na hwaĩ-inĩ kuma thaa 11 nginya thinacara, na imwe nĩ irahũrwo na ikarega kũinũka ikararwo kũu mũcere-inĩ. Arĩmi aya rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki, kĩrĩa matigĩirwo arĩ o kũingata nyoni ici kũhĩtũkĩra ũhũri wa marebe na gũcikĩria mahiga nyuguto, ũndũ ũrĩa ũtariĩ o ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Wĩrutĩri ũyũ ũrĩ o ta itata rĩa mbura iria-inĩ. Destruction yũkaga nginya wona ciagwa igĩũkĩra na mathagu kũhũrwo ũguo, ihũraga mũcere igatiga mũcere ũcio ũrũgamĩte, ũgakorwo ĩka ng'ima no wage kũgetha ona kĩndũ. Tondũ kũrĩa mũcoka icoke cianjĩrĩrie gũtigwo rĩu kũu igĩthaka na mahuti marĩa megũkorwo mekĩte atĩ arĩa megũkorwo rĩu arĩa megũkorwo na thĩna mũnene nyoni ici ingĩaga kũrorwo nĩ arĩa mekũhanda ndabũ. Moses Karĩithi na andũ a nyũmba yake nĩ amwe a andũ arĩa makirie gũgĩcenjia wĩra wao magĩtuĩke andũ a kũriha marebe, kuona rĩu hathara ĩtangĩtarĩrĩka ĩmakũrĩire maitho matarĩ na wĩki. Nyoni iria ikuo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia, nyoni nĩ ihuhĩragwo na igathira, na kwĩna areas iria located na ikoneka kũrĩa nyoni ikomaga. No kĩrĩa niĩ haha ingiuga nĩ laxity ya county government, tondũ nĩ merĩtwo nĩ arĩmi, nĩ gũkoretwo arĩmi makĩnegena gũgathio nginya obici. Thikimu ya ũkũria wa mũcere ya Mwea ĩrutaga gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa mũcere ũrĩa ũrĩagwo gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa nĩ mũigana ũtanyihĩire tani 200,000 harĩ o mwaka. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.